There is that is true, very good factor, but according to me, nikijuge niyo mwenyewe ekyo digo kwa tako oni wakwa ni ati nitutete focus ya the skilled jobs. Okay, shita go unskilled no mauruti mawera ta magotu mafurana nimo magitwo kuheo hinya. Let me give you an example. Masizi ogekora mkulima on a daily neje todo ithin tukirimaga na kunyire shosho ni arihanaga between magana 3 to magana 5 ke muthenya. Okay, ogekompea na tafururi wa Canada re mkulima aheagwo 3,500 per hour. Demeterate na a low dollar of $100 per hour. Ona dizatara na 145. 145. Okay. Do ona digeka drametara ne drametara na 100. Arariho between 3,500 per 1 hour. Oitha. Modo wago kore arariho ke ore if you get a generous employer au kore hake magana 5 o muthenya mugima. So what has happened orakora kothi iria cia moko cia na kumaga joinire citiroererwo na na lot of weight na kuona niko bado kwina ma youth yake waki makora ni they want to come to Nairobi etagwo shamba la mawe we nekore makuna nekore mariuka no nekoyomia uko nekoyomia na urakora irore arayuka kuthari uretwo white collar job, which to get is also a big hassle. It's a big process. No urakora more youth also between 18 to 25 to do dakire na experience au worauga the office ni awero you will be an intern after intern, casual after casual. Menye kukaige ona ne hindi ndaona mutugo wa kwanjia kuriha interns tha ici. Yes. Tene interns mare no ari hago. No ona ona neonekaga ndombe ndaheagwo sai we no ari ni wora heo naguo tabutienda we ora wi mwega wonire. So what you'll find yani everything about what affects the youth is in a deeper hena kidu kina humo wa mathina no ginya twambiririe na kumenya kihumo kiu nikio tuhote ku uproot. Yes. Na nikio tukiona maundu mane manyite tondu wa riri economy itu hingi kiagira ri no tuhotage gukorwo tukiriha. Yes. Andu ega kuga kena mane mathina hihi maburi matakurite niguo ni maburi matakurite na nikio uragikora andu mena wedi wa gwithie maburi macio maja na which is also fair enough tondu urakora maburi macio maja ri nio wenye marauga ni marenda andu amathie makarute na wira naku tondu ni maramenya skills, they have learned to appreciate skills cia ithu beujithe a Kenya undeveloped countries. Yeah. Yes. Haya tukiri tondu twi haha kwari horo wa muyuthi kuigwika matita make kurehe mathina make kaiga no niguo ukurathie na mbere riria hihi ungiona mbe unjithe makiaria tondu ni maragia na you know youth ni bare language yao depending na hihi age iria mari kaingi ni maheagwo titles taraibo kana mutirathikiriria kana ne makuhia ni atia maratwira you know ucio hihi ni undu ungi ucangire tondu riria wairia rimwe ri ugakirio ri riria waria ringi ukerwo wi rivalry hihi ni ucangire kokoro downgraded. That's true. Ni cangire muno tondu urakora mona muciari agigutindikirira gukuonia njira nino nawe ndurende tondu you have discovered yourself maybe in an earlier age kogo ugakirio na kwirwo wewe ni kichwa ngumu uwekiro in that category kana uwekiro in a certain funny tribal things ko ugakora you will uwe suppress ukahinyiririo na very good example ya haria nije muno gukaga no horo acio wa wikiro in a certain category ugakora ni hede ya we ugucagura kothi ndio ka muciari waku noneka norete keria shube Negu Mario. Tukia modo dokoro wake de muri usube. Okay, they compare na rere.
so to say da compare na rere hede anyu maybe yare more difficult kwira musiari wenda uthie media wenda uthie wika media in particular. It's an example tita the isire ni asiari ni makuokete media niki ko na badete muramura urenda uthie media ri ni marona digital marketing niki no harito hanini onani dance kumirwo muno uhoro wa wenda uthie wika media musiari ndaga thiwike warimu but wakora by now hena at least hena nturakura wega hena mwihoko wa ukoroni andu ni maragithara no mahote kuga kiria marenda the youth especially aria marakirikia form 4 na gikowe campus no ngikora ungirora na hau gatene ri voice ya show youth meda kuga o niguo ndirenda gwika wakora maratindikiririo muno na wika warimu uthie wika kindu ta udagitari makothi maria nursing ara moe makothi maria moyanagirwo ni momeno rito uko gakora mundu enda uthie photography ni kuoya camera bisa yes those are among the things urakora sira to affect okahora ta youth na turi horo wa kindu gigwitwo technology turi maundu namo ni macenjetie muno tondu na mawira mugura gweta tungita non skilled thiko ici guthambia nyumba titoria twathambagia ithui tuyamire of course ore he kundu gwithiete na mbere ni kuri na machine na maundu ta mau technology iguteithiriria atia gutigira ati mbeũ njĩthĩ ni yateithika. Technology ni roka on both ways guteithia na guthukia mawira mamwe tondu thiko ici no ngirora the skilled way kwina ChatGPT thiko icio na ndigo ifatara ngikode munene ndiragifatara secretariat ya ajandikire report dina so ni roka on both ways guteithia na guthukia on focus ya uria iragiteithia ri togora ugohoro wa guthambia nyumba ri hena vacuum cleaner ndwagifatara gukinoga muno and then the other ruona igathakario makiria ungirwo no uthie Canada uthie waikoro cleaner no ukarihwo yo $25 per hour. So technology iroko na maundu make both guthukia na guthakaria na if you focus more na guthakaria then you become no ko benefit muno handu hawe ko kiroro kiria kirathukio na kiori no focus na kiria irateithĩrĩria nayo nayo na tukiri horo wa mbeũ njĩthĩ ri ni urona ta riri turaririkana mbeũ njĩthĩ kuma all ina miena yothe tondu kingi no tuge nio nuko riu matigira gutuika atongoria rucio riu nio muthi tondu rucio tutio horo wa rucio wakinyire kuone tona hita turaikara thi tugeciria mbeũ njĩthĩ ona metha-ini ici tuagirwo matua matiganite ri ni turona hita turamarehe ni ndona nta turamarehe tondu ariri ungirora ta dra focus muno na education sector tondu how that is where githomo ini riho ukora opportunity irambiririo hau no ngirora na ta the creation ya more technicals uhoro wa CBC sure the name tondu hena mundu ikarete thi na agatwiciria ta mbeũ njĩthĩ so ni turona progress yes na turi hore ni maundu mariko hihi the youth now mareka makehotomia o enyewe tondu no mukoro mukienda kwari tondu ronaga handu rathomaga ti communication theory urauga ni tikiri urauga ni uri urauga. That's very true nita ndekira o ni shai du ndiika ni ukira ndakwira kana ni ukuria ndakuria so it's how nikiria urauga ni urauga tikiria urauga ko among them no kore ni ta kuimena naturally tondu ni akiona ndai na hope ukona ngiko ni mundu ugo ndirahe an example ya shitagwo unskilled no ni kwari horo wa nonsense I don't buy the fact that she to unskilled yani ukoro cleaner ithe tumihuthitie even as a country maybe mashoni mawoni makwa tumihuthitie in a way turameta unskilled kogo we wagikokiria wikani no guthambia nyumba no ukoro farmer no kurima no ukoro plumber ukehuthia we mwenyewe so wabero kabiria gina kwira
no ruona then wakora the reason mundu areka uguo ni tondu ndari na hope, ndari na ndarona mbere, ndari na umenyo wa ndigeruta atia haha. Yes. Tugicoka ri tondu gwicia maundu ma mothe nigetha mbeu njithe mundu omuyuthi age na voice yake oture ugire ri ni kuri kihumo kia maundu maingi muno na mangi ni culture citu ni unduire witu ni uria tukurite hihi tui na no maundu mau makoragwo me very ni marumu ni maundu ngikamunya na meri. That's very true. Ni meguikara maundu mau macangiria ta hiyo na tukirota riu he mwana wa kairitu ni kuri maundu ma FGM twari uhoro wamo hari mwana wa kahi ni kuri maundu maria makoretwo meho. That's true. Tuthiete tucenjetie te hakinya ni maundu maria tukurite unduire maria tukurite tui urakora hena enforcements ta ugo uhoro wa FGM this ni illegal, so you not go doing it publicly. Kwena bado kwena kundu irekika but wakora hena enforcements. Wakora secondly nitukoretwo na more NGOs shire yokeria na shiroka in focus ya guteithia. Thirdly wakora ithwe enyewe ta ayuthire turageria gwika kindu gitao entrepreneurship. Wakora ni sawa no akirikia wina degree yaku no no realize degree dirahe wira dirahe the white collar job ura direda wakora kigithi ngakirime gitunguru to ndaigwa gitunguru kiraguro ta gold dynasty gitunguru niwereka kuva gitunguru ni ndatigire thiku ici ndaria kia miti so anyway urakora mtureka ni maekuria yenye gukorwo na gap ya entrepreneurship. Yes. Yeah. Na tari horo wa mentorship. Yes. Tondu kaingi ni tuge na ni wane kora hau wino ndu urenda kuga. That's true. Na ndoi ukuga atia no ongena hi mundu kunyita guoko agofacire kwire ni no uri no hote gukora wi handu ni turamenta hakinya ni kunyita guoko mbeu njithi kana aria me thutha witu generally ni tureka uria kwagirire say no. Yes, in terms ya nora. The reason why I would say no ukora agiko no compare na tatenere mentorship iramanisha norahe nita mudo akuanta quote and quote nda uko spoon feeds. Kogo ara yuria nie thiete miaka eno yothe ngamenya marima maya na maria ngamenya haha wathira no ni ukugwa nie ndathire ngegwa nikio ngimenya ru mentality ya onawe thira hau uguo ugwe eho. But fortunately nikora corona change no rakora kwena mundu urenda commenta because nakenera igwa ruo ati no nya utiga we uthire hau. So urakora most of the universities na high schools na gina primary mena mararehe undu wa kurehe mundu uthiathiete agoka kumahe utheri. Na urakora bado ndirahe muno example na CBC tondu urakora mathomagira ta round table, so they are also growing na culture ya teamwork, share mena uhoro wa guteithaniria titaithuo gatenere twaikaraga desk yaku mwenzako mwena uria na uraikara hakuhe tuikarani nonsense tondu ndurakenda gucia. Yes. So hena mentality, hena a balance, a thin balance ya both asio makafere aria mentality ya oni dufatwa ugisia information dufatwa kuhea na mentorship. Na another example no ukore ni ta aria mathire mafururi manaja tenere matiaheanaga utheri mathi atia ndungiaire uhoro wa visa processing ndungiamenyire ukumeka atia we gwago anti yangu ni wa maju na ndoe process athi atia no ruta thisi nurakora hena utheri hena carbon maroka ma taithu uria rutwe haho uguo nikyo tumenyithanie hena process you short nita commenta bado akimenta niguo o hena information. Yes.
Mwirori wa Kameme TV twathi na bena kwanaria na mundu gwitwo Rehab. Tari uhoro wa Mugambo hakinya ni mbeu njithi tondu gutiri mundu utakoragwo na bata thiini wa society na Mugambo wake no nginya ukigwika uria kwagiriire na ni twagithi na bena kurora ona mieke iria ikiriho hakinya ni mbeu njithi no tungihota gukorwo tugigiteithania nigetha tutigirire ati ithuothe muno makiria ni twa tap kana ni twanyita energy no tondu miakeo ya 18 to 35 ono ngirora niwe ukoragwo productive ndukiuga ati ningi wagikiria 35 ati ndukiri productive asha no miakeo niwe ukoragwo ungihota kunyita mundu no moment uria kwagiriire ni agukorwo agika nginya maundu makiri mega na gukana giteithia na ngwenda twaria uhoro waigie besha Rehab tondu ni cia bata ni wani uthuire you see ndugetige kuntigirira utire mundu tendete besha and you see tungihota gucira matoria kwagiriire tondu gwetha nakuo ni tuwi gwetha I mean tondu mbeu njithi miakeo mena yo ri majority aria turona ketuge mena kio gutira makania tondu kio thiko icire to nginya uthie mugunda nio mararuta wira digital online nio ogi nio marahingurania ma computer koguo kio to nginya ati ni atuika ni uraruta wira manually but hakinya ona ho ni kuramata besha tondu ona marathie gwetha mawira na kuuri ni turi na ugi wa kunyita giki kenini turona twetereire kiu kinene goka gigatuteithia ta mbeu njithi Ndendo kwari horo wa ma ngoria we utarite cube muno ri wanyitaga besa kindu kia mbere ya riki wenda ka lipstick na ka wig yani tutire na mentorship yo fio ya saving culture na saving ya for tomorrow to do time youth muno mareira yolo maisha no maya Rosoni rokerera but at the same time urakora kwina a lot of programs shiekiretwo ho cia ko try commenta waya youth no githegi na TikTok ona unurakora hena a lot of information ya you are earning 30,000 oni gofatio gufanga besa ciaku no urakora a bigger percentage bado ya mayuthi ana 50 no enda guthie wikara Kilimani kana Westlands bado hena todo na kire gitumi kia maundu tamacio ri ni kindu kiretwo pressure ya social media todo no agikora your friends nimayekira wigs cia 30,000 na yenu wake ya 35 konika fogethio kigure tigona ngirithano rosoni rogefanga so there's also hena pressure ya kuma social media but at the same time ni digima blame todo urakora our economy tha iciri ti njega tugikiaria uhoro wa ma na ngikori ni uwoni wakwa kati woni wakwa that is the reality the economy urakora ti njega na rekio wedi ugikorwo ni andu mo magikueke uhoro wa then where can we run to na turakirwo maundu ni matatu I don't know matatu ono ukore encouragement weru niwe fange menye kuoyo uriku wewe fange menye no dukoyo uria muru dukoye mere mama tatu no we wa mbere tondu wa mbere uyu guteithia uyu kuuka muno niguo na hakinya ni opportunities tondu mieke kaingi na wanaigua hi muthugu akiuga yukaga ihithite ta wira that's true you come disguised as wake ni kuri na hangeo kana undu ucio wa mbeu njithi kwenda one thing kuigwika that's true number 2 kumenya kuria maundu maya mari kumenya matua maya decision ici mekagirwo ku ni kuri no undu ucio na hangeo tondu he no ukorwo na information no utire mundu rebutha that's true henayo na uria thingihota kumenya henayo ri nita aviate tukoraga aria maroka kwetherera maida kumenya mawira maya ma Canada dige apply atia visa processing itikaga how long aria maroka kuria ciuria iria nyingi ri tugi compare na statistics ni aria ni mbeu njithi ona woka wera ucio mbeu njithi visa processing yaku igukorwo ni 150 ni arenda guthi kumenya ndingihota atia guthi gwetherera mbeca icio so urakora mbeu njithi ono ni kuukite na makenda gwithondekera a better future todo ungirona nonsense ri kuri horo ama ithui ni ithui turoretwo kimushi
That is true. Ona he mundu raigire wakiria thate riu niwe background. Iwe tena tweragwo. Don't mind your background. But background. No wakinya thate. No wanjia guthondeka background. Ile ya ciana it's true. No makiere. No, na waro nima ni uhoro wa ma. Ni wari uranjia guthondeka riri ciana ciaku igakuragia atiriri. Miaki ekioyo ri kawariku. Which is very true. Urakora riu ta iyo example ndiraheana urakora nio maroka gubanga raini uka kuririria tondu ni maragikuo ni marenda gwetherera ona kuria kwa ritho ithe gato mari ingi nio nio mari ingi na ungirona ta iyo ya ritho ri Bitcoin ri it's very unfortunate ati nurerirwo better fulani nicio uratengerera na ni tondu ya the hunger menayo ya kumenya what can I do and make a difference my generation na nikio ndire gugaga atiriri ni jiwa uru tondu most of the youth ona maragiuka ri ti area skills ti ati ukora lawyer ni yaroka ubanga line ukora ni mundu urimaga mucie ni amenya ni akuuka ati arariho magana matano muthenya tondu ni akirima mugunda na no athie Canada na ariho 3,500 na ithaa rimwe koni akuuka ni enda kumenya ndu niki ndingigika what is the process timeline ihana atia na tukirona he challenges iria iratuma ayuthi mahotomio kana voices ciao ciage kuigwika hihi ni kuri na maundu maingi but worathi ni mari kumetwo wa mbere uko oria njuge kuhuthio wakwa nturahuthio muno we urakinjira uranjira atia na nie ni njikaikarite miaka mingi na ngamenya wakere urakora comparisons ciho kurigithanio ngina among families ni ukoraga uguo ukoraga cousin fulani ni akigire B+ na yenu akigire D+ mura compare ru uyu wadi ona daronekana ta undu arauga tondu takire kuri undu arauga uyu wa B+ ni akuheo more hope ko wakora uyu wadi ni akuithio moyo at a very early age ko akoro weli unikiagika no agithie mjengo mari hoke kiriemwe na muthenya no mothe mauka two things kwaga kiroto na mundu awu guteithiriria na kiroto kiu na secondly kumenya opportunity ya kumake kiroto kiu giaku gikoro true kumaku kihinge niguo na hi utugugire tugi compare hihi na mafururi mangi ta Kenya ni tukinyukitie hi makinyano as much as turakioneka ta tuta make it progress but hihi ni kuturafatara kuongerera ya nini hakinya ni youth ni kumahe it was a deep to economy the moment to stabilize economy ito youth kuriha youth in turn ndoko undu munene no ri urakora employer na kere ti ati ni wedi wakigwaga gukuriha na ukoera no rito ni uria economy ikimuhinyiririe wakere population ni nyingi both the unemployed na tafururi na unemployment rate urakora hena unemployment hena maundu meri hena ukwaga wira fiu na wikoro industry utagire you did not desire gukoro industry we handu utenda gwikora tiho wendaga ta tuge wathire ugithomera udagitari no ru thiku ici ni kuri morimaga kana wathire ugithomera to be a teacher no thiku ici uhuraga biashara so hena maundu mere hena yo unemployment na hena kwaga practical ya kiria wathomeire na ru igakora ni rai kuhinyiriria we mwenyewe but if you compare na tafururi wa na jari no koro wikite nursing kana ona wikite law no rathi ukoro caregiver but wakora besari ni njega ta ona ungikoro wi lawyer wa na guku hena motivation bia isawa ni at least no iguaga any better money is not everything no but it's something it's not everything so turang'ang'anira gukuja tuhuranie na jamu rocini na thikoti kwena jamu muno yes andu magiukira kwihania tene bakwa better of course see everything no hena kuria ungi
kora wena mbeca icio njega cia guteithĩrĩria weũ na ũgĩteithĩrĩria kina generational utonga wa kuma kuri weũ guthie deeper and deeper. No kono kwanjĩrĩria utonga ũcio kana ũgũthithi ndai no thithine wi bũrũri ta wa Kenya no ngĩkorwo wewe wenda gũthie na bũrũri wa ta Canada. The reason why droga no sisi ũguo nĩ rĩrĩ urakora Canada enyewe nĩo marenda andũ a gũthie kũruta wĩra. But also at the same time ne nitwambe twari no nĩ njũrwo hari wa kĩndũ rĩrĩ gĩtagwo resilience kana gũkorwo na ko ĩrĩ tagwate nĩ kũmĩrĩria iko kana nĩ gũkũringana kaingĩ tondũ we thikũ ici nĩ maraiga we are not here to suffer. We are not here to suffer. We are not here to suffer. Wara takuroma hanini ri iwe mwewika but fata wa resilience ona hakinya ni migambe tondu tari ungiuga kaundu ngisuggest kaundu ri rimwe meri matatu ri bigo hi ni gucenjia tactics nigetha hi ukorwo ugikigwika tondu wa ukigwika ri you need to keep ukare ukigeragia no ikare ha ukigeragia but at the same time thikũ ici tũrajoka trust the process no process niki ũngĩona kamwe kega kuga nati anything bad ũngĩona kamwe kega kuka gũtũma kĩroto gĩaku gĩkinyanire still the legal way number 1 na the right way why not wagĩkenda ũikara hau ũkiginyana niki huo nĩ harĩa twĩragwo no nginya ũmenye when to kweherera but also ne very important bodo uikorwo smart to you can work hard now you can also be smart keda modo afata uko encourage ta youth go tolerant na ko resilient very important okay yani wega no however korwo smart agiko urakiririria na ukorwo mkulima wa 500 o muthenya na no akiona kamwe kega guthie ta Canada kana UK na guthie urariho mbeca triple yo korwo maita mana mo urakenda kuihinyiriria niki niguo huo no ikare ukoragwo wina ugi ikara wina ugi na ikara ugiethaga opportunities na gohana example na ugirona ta matata area mathire tene magrabire opportunity to dem miakeo nimonire opportunity ya job employment miakeo ri ni digena a practical example dina my uncle wathire dio munini they sire agaikarire haha ugere kigo resilient jeterere job opportunity we still crying over the same problem gino muthi years later agaikarire auge yuthi ni mafato gukigwika ni mugambo itureki wiguo agaikarire hamwe auge opportunity no diramiendari agerio haha bado agitagirira so there is two way hena ukorwo tolerant ya todo nurona few hena mwihoko but be tolerant na gukorwo smart niguo hiyo ona tukirikiria hihi kiugo kia mwisho kuri mbeũ njithi na hiyo na kure tungera uko tukimona tugikona bata na inyu ora jugire kira tweka tutethagiriria andu ku grab opportunities mafururi manager Florida Canada UK USA tutago Aviate Imperial tukorogo hari ogo Yala Towers 801 na basi tone 0700 433 111 dokere rege 0700 433 111 kana no mudo no uge nenda kwaria na yo personal yakwa ni 0703 123 620 0703 123 620 yes thank you muno Rehab kakodithĩria kiumia kiega ona nitago mwaka rurorete guthira mwaka no goals ciakure no achieve it wewe kwanza body goals tabridia na body goals ndio ho bado ndio body goals ndio kwambiria Monday wewe Monday yake ndiko gathie gym
Mwatu-inĩ rĩ mwĩrĩ nĩkĩ nĩ mwerũ tiga stress yena kiumia kĩega na Monday njega na ũrathimwo. Amen. Mwĩrori wa Kameme TV nĩ wakĩigua icio nĩ ciĩgiĩ mbeũ njĩthĩ, koguo harĩ ũrĩa toguo mũndũ agĩtwo Rehab akiuga nĩwe gũkorwo wĩ smart na mĩeke ĩrĩa yoka wakĩmenya ũrĩa gũkorwo ũgĩkĩmenyitana mũno makĩria gũkorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo mentorship. Na gakĩona hau tarĩ ho tũgũkinyia gaturumo ga tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya gũkĩambĩrĩria kiumia ya Monday, na ndigĩkoragwo ndĩkĩrĩ waika Maina Kĩhumo nĩ agĩkoragwo naniĩ nginya rĩrĩa cirĩkia tukorwo nake nginya cihanda thaa 4 no hwaĩ-inĩ nĩ arĩgĩcoka tabarĩra-inĩ ya nditimũrano cihanda thaa 1:30 no ũkorwo ũgĩkĩnyitanĩra nake. No niĩ mwarĩ wa Ng'ethe tũkonana rũciũ, Ngai enda mwathani akũmenyerere, arathime kiumia gĩaku, arathime metungumania maku, riumagarĩro rĩaku na icokero rĩaku, na arokũhe thayũ wake ũtamenyeka ũrĩa ũtariĩ. Nginya rĩrĩa tũkonana mũthenya wa rũciũ, ngagũcokeria ngatho nĩ gũtithania naniĩ na timu itũ yothe ĩrĩa tũteithagĩria gũkorwo tũgĩkũmemerekeria na njĩra njega. Marorathimwo tũrane mũthenya wa rũciũ, gĩa na mũthenya mwega na kiumia kĩega. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. O muthenya na ikereka rĩa rũhĩa kundu kwingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno. Nĩ nguona thirikari ĩcirie ũhoro wa mwananchi wa kawaida no nĩ matiga gũtũhenia ũhoro wa mũtu. Mateta mao nĩ kũrĩ atongoria thutha wa kũrutana kũhingia kĩhoto kĩao gĩa kũmacagũra mamarũgamĩrĩre. Twakĩrĩkirie ũhoro wa gĩthurano, Turenda tuone mibango na mikakati yanyu ĩrĩa mwĩkĩrĩte. Moritũ ma mũingĩ no wagĩrĩirwo nĩ kũmakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ũũ na magweterera nginya rĩ. President na thirikari ĩrĩa mwĩ thĩinĩ wayo ĩrenda gũkorwo ĩkĩrĩ na opposition. Gĩthurano gĩathira rĩ no ũthondeke kĩndũ gĩtagwo post election coalition. Rekei andũ matige gwĩtigĩra opposition. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩna kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondũ tũtirĩ tũraigua civil servants magĩte mĩcara. Tũkĩgariũra ikabũ cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Wendo wa gĩthagathago. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni ũhũthũ. Hihinya *675# ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wehotanĩra nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB.